Mwiroreri wa Ithaga TV tukakunyita ugeni kana tukakunyita ugeni muno makiria tabarira-ini ya bururi handu waruma arikereka ringi na ni muthenya ungi wa kiumia nigo tukorwo tugikihungura na gwikirira ruritu ondo umwe na kurora maria mathiite na mbere na gwikirira ruritu guku bururi-ini muno makiria makigimainie na maria marahutia we mukenya wa kawaida we uratwirorera ni amu nawe hari maundu makuhutitie maria makoretwo magithie na mbere na nikio tukaga haha gutigira ati ni wakorwo gitaukwo ni macio na njira ndikiru muno makiria na tugakorwo tugithie kuri mukenya wa hari uguo mukenya wa kawaida agakorwo agituhe mawoni make makigimainie na maria marathie na mbere na kuhanika tabarira ni yaku we mwiroreri wa Ithaga TV na muno makiria mwiroreri we wi kuria mwena wa diaspora ugakorwo tegutigwo na thutha ritwa riakwa ni Wanja wa Wambui korwo gitufuata nenda-ini citu ciothe cia ukinyaniria Ithaga TV ona namba iyo here hau uguo no korwo gituhe mawoni maku na ndikire wika ndikire na mundu ngi haha mutabania tugikoragwo nake na ndiendaga gukorwo ngimugira ritwa riake tondu ndigutenderia muthe ndukuga ni nginyitie miaka no miaka ni ngikinyitie na ni ngatho muno makiria mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mwendi wa tabarira ya bururi handu waruma kiumia-ini kiu maundu niguo manyitite thinga kuri andu aria mari diaspora uhoro ni uria twinaguo ni amu makiria kiumia giki maundu ni mahanika noguo ni kuga guko Wanja ona ngiendire korwo ukaga wi wika ndungiukire wi wika kuri na heho nginya tukiaria mundu ni arona ndogo noguo tutiguthie muno makiria ni ndirenda tukorwo tukinyitwo geni tondu tukiri ugeni-ini ni tukunyitwo geni-ini mamwe haha ni gukorwo agitugeithia agithie mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV niguo atwire guku twiku atunyitie ugeni na niguo tukiambiriria uhoro uyu ngatho cia mwanya muno makiria mam ni tukite guku umuthi no nyende ugeithie mwiroreri wa ceceni ya Ithaga TV utwire twiku na hihi kana twi karibu ni ngatho muno hakwa njitagwo Pauline Nyacomba wa Njoroge kana Mrs Njoroge kana Mama Rose macio ni maritwa makwa na gwitu gwitagwo guku muri gwitagwo Kahuho na ithuĩ tũrĩ o Kahuho Shopping Center ona mũgĩũka nĩ mona ti kũndũ kũraihu mũno na Kahuho Shopping Center na nĩkuo tũikaraga andũ nĩ meciragia rĩngĩ haha nĩ kĩano nĩ mũgũnda ũkinyĩte rũĩ na no tũgĩkenagĩra Ngai nĩ tondũ wa ũguo na nĩ ndĩmũnyitĩte ũgeni na njĩra nene na ngamwĩra welcome na ngamwenda mũno tondũ rĩu inyuĩ nĩ ta ciana ciakwa na nĩ ngenete mũtumia agĩcererwo kana mũciari agĩcererwo nĩ ciana nĩ aiguaga ena gĩkeno na akona tarĩ handũ thĩinĩ wa ngoro cia ciana ciake ũndũ ũcio nĩ ndamũnyita ũgeni na njĩra nene na mũigue mũrĩ anyite ũgeni na mũigue gũkũ nĩ kwanyu na mũigue o ũrĩa mũngĩenda gwĩka mwenda kũrĩa matunda maya nĩ mũrakĩona ũrĩa marĩ maingĩ anga nĩ mũtwambĩrĩire that is great rĩu mũrĩe matunda na mũigue mũiganĩire gũkũ na mũkage kaingĩ to mũhaka mũke o hĩndĩ ĩrĩa mũranjũria kĩũria kĩna ona mũkĩhĩtũka ũkagai mũgacera mũkaigua nĩ kwa mami wanyu mũrathimo mũno nĩ Ngai thengio mũno makiria na no korwo kĩo gũkũ nĩ Kahuho hihi Kahuho ĩkũ ĩgĩcigo-inĩ kĩrĩkũ kĩa ũmbunge na kaunti ĩrĩkũ mũgũgatugaga nĩ Kahuho Kabete Kiambu county ndiakinyita bearing kuria turi riu iyo bearing iyo ni rute okwendaga niyo tukwenda ru niguo tumenye na mwiroreri wa Ithaga TV amenye haria turi niguo twikania kuria tuhune turemwo ni kuinuka no tuone gwa gukorwo tugiukwo na ni ngatho muno makiria Mama Rose niguo tunyita ugeni guku na tugukorwo tugiuka hari we no kwa ihinda riri mundu gwitwo Gatururi kwina maundu magikoretwo magithie na mbere guku bururi-ini na kiumia giki maundu maria mekiriro rito muno makiria ni maundu megimainie na kuhitukio kwa watho wa magoti mwe na budget ire yakorirwo igithomwo muthi wa kana muthi wa kana gatariki 15 o undu mwe na hau uguo muthi wa keri ri gutia kwiro gwikihitukio watho wa magoti kuria bunge-ini ya gibururi ucio niguo undu uria tukoretwo tukiarĩrĩria muno makiri ni kuri kantu warĩrĩirie twetereire tukiona kana abunge ni megukorwo makihitukia na ne magatagati ka abunge aria makiri bunge-ini abunge igana rimwe ria 76 nio marakoirwo makihura muhuri marauga tuthie nyamu ino ĩ sawa nyamu ĩ sawa ngwiciria Wanja nduhĩtĩtie ucio ni undu uria muno makiria a Kenya makoretwo magieterera ona aria mari diaspora to ni makorwo makinyita itemi na njira nene na abunge 80 no mwe nio marakorirwo makiregana na kuhitukio kwa watho uyu ni undu tumurite mawoni ngurani mundu gwitwo Wanja tukiririkana gatagati ka abunge ya 80 no mwe he mubunge umwe wa kuma gitaru gia gatagati Gathoni wa Mucomba uo ni kuga ni mubunge wa Githunguri ni wararugamira rauga andu agwa kwari ni kuringana na ni maraugire watho ucio ni uramahinyiriria
na ngwiciria mundu gwitwo Wanja mbere ya turikeire ri tukite ni undu wa budget ngwiciria kiuria gitu muthenya wa muthenya ukiume hau ambunge 176 mam nio maragũithirie mararegana na marahetũkirie watho ucio marauga ni mwega 81 marakorwo makiregana naguo umwe tu kuma gitaru gia gatagati ni uraugire watho ucio ni urahinyiriria andu hihi ni ukuona hau kahena undu wiho ni twirigite kuona muthamaki akiuga ndirenda kuona aria mekuregana nao hena aria hihi marekire uguo ni gwitigira ni hakwa mwene uhoro ucio wa budget ndiurikirite biu tondu ngikoragwo ndi murimi na ni ngoragwo maita maingi ndi mugunda no undu uyu wa budget ni ndinginyitanira na Gathoni wa Mucomba tondu kuri maundu maingi muno murimi I mean mundu wa kawaida ahinyiriirio muno na nginya tukarigwo ta riu ni twari na gikeno muno tugithurana tukihitaga andu hasira na riu hasira ni hinyiririe muno nginya budget ukaigua ona korwo ni andu aingi ni maragitikirire ri ngwiciria maundu maingi maragithirwo ni mathie na guku icangini na guku turi maturie tondu ni ithuĩ tuhinyĩrĩkaga ni ithuĩ tucabaga yani mundu wa kawaida ni acabaga muno riu mũmbunge ni wona ari na indo ciothe ena makari ena kĩ angĩenda mwana wake ũkaga akagĩrwo mũciĩ agatwarwo cukuru thitima ndo ũrĩa ĩrĩhagwo riu ona no ahĩtũkie maita 10 no uge yes no riu mundu wa kawaida ta ithuĩ ri ni turi na mathina maingi budget ino ni tuhinyiriirie muno na ni turarorete forward gwiciria ati ni kugwagwa tondu warora ta riu warora guku gwitu uguo ri urakora mbembe ni njega riu turorete riu cirorete kumira alafu tucoke turie riu turakionaga atiriri mbembe irorete uguo ri ndigutigukorwo na mathina maingi nginya budget ini ni tukuigua kuri indo imwe ciagwa no tutiguite uguo ona korwo kuriguite ri ni just a few items na riu undu ucio ri ni twicirio mundu wa kawaida na njira nene tondu mundu wa kawaida niwe wiragwo umira ta thuraku aria ni guthura tumathuraga aria ti thuraku ithuĩ ni ithuĩ thuraku matige kuhinyiriria thuraku tondu riu ningi ri after 5 years ri thuraku ino ni irendekana na thuraku ino ri yahinyiririo ri ona yatuika bio njena yarwarira mucii ni undu wa ng'aragu ri ndihota kumira ugangita thuraku ino ku ukamiruta ku tondu ni hinyiririe pio ni hinyiririe thuraku ni uguo niguo ingiuga ona korwo ndikiri na kuu bunge ambunge mamenyage makihitukia maundu mambage kurora mundu wa kawaida ni muhasira uria thuraku ri thuraku ni rorwo na njira nene utathiete muno ri minister wa kigina na nitugukinya au ha budget mundu gwitwo Njuguna Ndung'u muthenya ucio ambunge makwire makihitukia undu uyu ri hari ona mawoni make aikorirwo akiruta akiuga atiriri akenya makorwo magitikira gukorwo makigerera ruo ruru ni ruo rwa ndi kana gihuthira kimonimoni marauga ni necessary pain ni ta ruo ruria hihi mutumia githi kugia mwana akoragwo na ruo anakiuga atiriri akenya muhinyiririe hanini tungiumira haria mbere uguo ri ni tugukorwo twikite ati ni tukumira hihi ni ukuona ta wina witikio ati niguo thirikari ni nagikorwo ikigeria njira cia gucaria mbeca wina witikio ati kigina giki ni gigacoka giteithie thuraku ici thutha-ini thuraku iri handu haceke ta riu uguo ri kungikorwo ni kuri na undu ta ringi wa githaka kiragayo handu kana ona broti ri na iragayo ni andu othe tuge ciambiriirio acianene ri acio matingigitwo thuraku ithuĩ ni ithuĩ thuraku ri thuraku igigakinyirira kanyamu karia ni rukungu ikaigua koguo riu ri ithuĩ turatura na mwihoko wa Ngai no ti wa thirikari riu thirikari riu ni turigitwo ni atia na ni twendete president witu na njira nene muno tondu ithuĩ twamuthurire no riu ni twagite mwihoko wa muturire riu ta thuraku tondu ona twahopu ati ni kahinda kanini tucoke tumire ri undu ucio ni turehokete muno ati ni kahinda kanini tucoke tumire no budget ya thomo turaigua ai riu mundu wa kawaida no aturire na mwihoko hari Ngai no ti hari thirikari mundu gwitwo Wanja no ahuti horo wa budget ngwiciria tutingihota gutigithukania ni turonire he mundu ndronire nenda-ini cio kinyaniria tumite message akauga mundu gwitwo CS Ndung'u ni arauga andu mehinyiririe
no arathomire budget akuĩtwo nĩ ngari iretwo VW Passat. VW Passat nĩ hũthĩkaga tu, ĩrambiri kũhũthĩka rĩrĩa ĩrathomwo, budget yathomwo ndĩhũthĩkaga rĩngĩ ngari. Ngwĩciria kĩũria gitũ mũthenya wa ũmũthĩ no twende kũmenya kuma he mama. Nĩ ndaigua gũka nginya ũndũ wĩgiĩ public participation. Koguo nĩ ũkũigua budget ĩno ti ya mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ hihi kũringana nawe, nĩ ya tiririoni 3.6. Mathirĩ tũkinyĩtie tiririoni 9 kwambatĩra. Hihi kũringana nawe rĩ, budget ĩno nĩ ũrona kahe ũrĩa gũgũteithia ta mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ, kana no gũkũhinyĩrĩria, na hihi korwo nĩ we rĩ ũngĩraugire gwĩkwo atĩa? Nĩ budget ĩno rĩ ndirona handũ nĩ rahinyĩrĩria by the way. Nĩ rahinyĩrĩria atĩrĩrĩ, ta rĩu rĩ wona kũhana ũguo rĩ, mũthomi wa budget rĩ ona hũthĩra ngari yo mwamĩta pa iretwo VW Passat. VW Passat ĩyo nĩ njũĩ andũ a diaspora mamĩũĩ mũno. Tuge atĩrĩrĩ, rĩu rĩ ithuĩ rĩ ta rĩu mũndũ gwĩtwo Obama agĩũka rĩ okĩte na nyamũ yetagwo Beast akuĩte yake, nĩ tondũ bũrũri ũcio rĩ wĩtagwo land of opportunist anga something like that, na nĩ ũhotete kũmũgũrĩra. Rĩu ithuĩ mũndũ wa kawaida rĩ tondũ no mbeca citũ ikĩgũrĩte ngari ĩno rĩ, rĩu tani nĩ ũrona ta ngahaica yo. Ona rimsini rĩ iria irakua andũ acio rĩ makua rĩ, rĩu niĩ ndĩ muoyo ona ndingĩhota kũmĩhaica ndĩ muoyo, ona ndakua ndikamĩona. Koguo niĩ rĩ mũndũ wa kawaida rĩ nĩ arĩ na thĩna, tondũ rĩu kwanza niĩ tene tũgĩthoma tweragwo, especially my husband anjĩraga atĩrĩrĩ, tutige gũikara outside our earnings, tutige gũthiĩ igũrũ rĩa kĩrĩa tũthũkũmaga. Na nĩ twahinyanagĩrĩria mũno mũno nĩ tondũ nĩ twendaga mũthuri wakwa aciarĩirwo Kanjerũ, niĩ njiarĩirwo Nyĩrĩ ngakĩhika gũkũ. Nĩ twendaga njĩraga atĩrĩrĩ tũgerie mũno ĩ tũtigathikwo kwa aciari aitũ, tũgathikwo handũ twĩgũrĩire rĩu ta haha. Thũ nĩ agĩkuire. Rĩu rĩ ithuĩ rĩ Kenyans rĩ nyonaga ta tũraikara nja ya kuona mbeca gwitũ arĩa mahinyĩrĩirio kana mũndũ wa kawaida thuraku, nake mũndũ ũyũ rĩ ũrathiĩ na ngari ĩyo ĩretwo VW ĩyo rĩ nake araikara rĩu nĩ ta gũthakĩra mũcara-inĩ wake na nja. Rĩu ndacio rĩu mathirĩ makaingĩha na mathirĩ maya marĩhagwo no mũndũ wa kawaida. Aya marĩ na paseti korwo niĩ no njũrio, korwo ndĩ mũndũ ũngĩathana rĩ niĩ no njuge ta rĩu andũ mehinyĩrĩirio ũguo na thĩna mũingĩ rĩ, no njuge nginya ngari ta ĩyo rĩ ya kũhũthĩka mũthenya ũmwe ĩcoke ĩtigwo rĩ no njuge ĩtige kũhũthĩrwo. Haya, na nĩ weka wega nĩ kũgweta handũ hau ũguo tondũ ndĩrenda gũkũria kĩũria gĩkĩ. Kũringana na ũtongoria bũrũri wa Kenya ũthondekaga o mwaka kũratuĩka ũkinyĩire ciringi tiririoni 2.9. Na rĩu twĩna thirĩ wake tiririoni 9.6, na budget ĩrĩa ndahĩtũkĩrwo nĩ ya tiririoni 3.6. Ũguo na twĩ thĩ biũ mũno makĩria. Nĩ mahĩtia marĩkũ a Kenya kana ũtongoria na atongoria mekaga kana ithuĩ a Kenya tũngĩtuĩka a gũkorwo tũkĩrekebisha nĩguo tũkorwo tũgĩthondeka mbeca iria ciagĩrĩire cia ũtongoria ũkorwo ũgĩtũigana na ũgĩtũteithia? Nĩ mahĩtia marĩkũ bũrũri wa Kenya wĩkaga? Mahĩtia marĩa bũrũri wa Kenya wĩkaga rĩ nĩ rĩu rĩ nĩ twathurana, niĩ ndũĩ rĩu ndĩraria niĩ harĩ inyuĩ ndĩraria niĩ ta mũndũ wa kawaida ka biũ biũ. Rĩu hasira ĩrĩa ĩyo tiga ici cia gwĩtua atĩ ugaga wĩ hasira kĩna ndũrĩ ũratwara ngari ĩyo mũreta biki. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ wa kawaida rĩ no mũhinyĩrĩrie bado, na rĩu ũhoro ũcio wa tiririoni ici 9 rĩ tondũ no mũndũ ũyũ ũkarĩha rĩ niĩ ona ndiũĩ akarĩkia kũrĩha rĩ, tondũ rĩu tani ndirakĩgĩa ciana atĩ nĩ nguga nĩ ikarĩha. Ona kũratuĩka mwana ũtarĩ mũciari na thirĩ wa ciringi birioni 80,000. Nĩ ũgwati mũnene mũno tũrĩ naguo thĩinĩ wa bũrũri witũ. Na rĩu niĩ rĩ njiguaga atĩ ta Rwanda atĩ Kagame ahanaga kũiganania andũ othe nĩgetha hatigakorwo na gap between the poor and the rich man. No gũkũ Kenya rĩ gap between the poor and the rich nĩ the richest tondũ nĩ mũtongu mũno. Na rĩu ningĩ tũgĩthurana rĩ
tuthuranaga andu acio manyihite muno mariaga na promises nyingi muno golden promises no nyonaga ta makoragwo maturitie maru meranage wanua mark ati magikinya kuria kindu kiria mageka ni kwamba gutaha riu nie ngoiga atiriri a good leader ndathiaga mbere ya ng'ondu athiaga behind the goat tondu ni ararora uria ireka atia iraria no andu aya ri they are leaders but they are not the best leaders magithiaga thutha wa mburi makarora mburi for the first 6 months wona marora mburi uria iraria ri ona no macemanie muigi atiriri riu mucara witu ri reke tutige kuheo mbeca nyingi tuheo mbeca citinio icoke nathi tondu andu aya turarindi ri ni andu mathinikite muno muigi atiriri ni uciracwo ucoke nathi kana muigi atiriri nginyao gutira makania kana ore kirathuti kana thiaga na ngari iri kuri muigi atiriri mithenya iri thiini wa wiki ri ni ithu turikoragwo twikirite aburoni tugitheria tauni ciothe kana nginya njira-ini nigetha mundu uyu wa kawaida ri atige kuona turi iguru muno no riu ri mundu wa kawaida ri ni ahatire bara ni aharithie na kundari na mucara ndari na kindu andu ana nao ni mathire iguru muno gap yo ni nene it's a very big gap na MCA no marauga mongererwo mbeca na MCA no marauga mongererwo mbeca taru honge cia kunyabara mishara SRC marakorire makendekithia MCA mongererwo 10,000 icio nicio cikuoneka uguo no mishara no ireka atia no irongererwo na riu ri igithie na iguru ri mundu wa kawaida na mundu tuge nginya ta mwalimu na korwo mwalimu ni kawaida no ti kawaida ta gakwa ri ona mwalimu ndangihota kuongererwo 10,000 atago nona ongagirirwo tunini riu thirikari ri ni no njugi atiriri icirie maita meri na itikire kunyiha igwe thi tondu riu ri mundu wa kawaida ona akua ri ona we nduri na munyaka ta riu ri muthamaki Daudi augaga atiriri hindiria andu akwa mekite mehia kana ni njikite mehia ndumaga andu akwa macabe na hindiria twerana turute nguo twikire makunia ri marutaga andu othe gutiakoragwo ati kana muthamaki ahana atia nginya muthamaki ni ekagira makunia ni umuthi ngoiga atiriri muthamaki bitu ndekira ikunia ria gutwiciria nigetha ekira ikunia riri tukiigua ta tukuhakuhiriria riu nginya kwa approach nginya MCA riu tanie ndireire kuinaina tondu riu ni mundu atongire na njira nene muno ukituthiriria gwakitwo ari na migunda yo ciwea na riu tukarigo kana no mucara kana niki kana andu amekaga wanua maki matengere mahutie karurigi ni mathie mbere ya karurigi nyake mundu wa kaida gatigwo ari mundu muhinyiririku riu hau ri ni ndirona ndiwe mundu wa kawaida kuria koimirira ona ndiwe kuria tukaruta mbeca cia kuriha trilioni icio angikorwo nginya micara ni mongererwo na ithu tutire nayo ni tuke haha ni ndaigua wagweta uhoro wa Rwanda hena wiathi ukoretwo gukorwo kwina dictator ndirenda ngurie ciuri igire ndiuri gucinyitithania hihi bururi wa Kenya niguo twehererwo ni mathina maya ndute kiuria kumana na mieri yaku ni tukinyete hau ha gukorwo twina mundu urauga guthio na mundu ureciria andu hihi thina witu ni haria kiambiriria na ni tuke riu mwena wa uregani Azimio tondu matitigitwo na thutha mundu gwitwo anja ni maraugire oni mararegana na uhoro uyu na thiko ciguka ni megucoka gaciumia igiri ni megucoka na mirurungano hihi mu Kenya riu aroretie mwihoko wake he mwena wa uregani he mundu uranjuriri kiuria kiu mwena wa uregani ni haroneka kahito guteithika na njira o yothe mwena wa uregani ri ta riu guku Kenya ri ndirona tugiteithika tondu in the first place ri nyonaga ta nginya mwena wa uregani ri naguo ukoragwo uri hari undu ukoragwo kirigirira kumina ni ta kuhura riu ngiuga ni ta gwika atia tondu korwo mathiaga a peaceful demonstrate peacefully ri actually no to majoin no riu ukaigua ni marutire ni mekire atia ni mahurire nyumba teno ni matharithie riu ukona riu ningi magacokia bururi na thi muno ni macinire barabara na barabara yacino na tairire irima riu riu ningi no ri charirio ria riguka guthondekwo riu mapoti hole makaingiha riu korwo ni mara demonstrate peacefully ri ni ndari mwena wa UDA
riu ni korwo mara demonstrate na uhoro mwega ri matakui kama maundu macio ri ni ndingire mwena wao no riu ni ndegaga gukorwo mwena wao tondu ni mareka ni mari na uitangi wa indo ciene nao ni ta maroria demonstration ino gakinya ri matengere makaruti korwo matiraruti marathie kahora ri riu undu ucio ni mwega na riu ni ri ndingenda kuga ati hihi muthamaki ni akite uru kana kita ndu riu ni era yake na wathani wake ri no twetereire Ngai ni agucenjia bururi na ndikwenda kuga hane wa Kagame na ndikwenda kuga hane wa mundu ungi no ni korwo ni ndirorio ri ingiuga atiriri ingiuga tu muthamaki kana biru icio hitukagio cia mabeca maingi mongererwo ri itige kwamba kuhitukio kwa hinda riri ona kaba mangiaririo andu ha kuhitukio 10,000 ri mangiroigire 10,000 tutiniei nigetha mundu wa kawaida ri akione agikorwo atari na gapu nene nginya agwitigira kwaria na mundu ucio tukuhe kanya mwiroreri urikoretwo na mukenya wa gikiro gia thi akorwo agituhe mawoni make ni amu rita riri ona tugiuka na bara meguturugamagia magitwira ni turabatara kwaria by the way mutuigue uria tugwika ri na ithu tondu tukiri athiki na nitumahete kanya tukuya mweke wa kwamukira mbica ciao makineana mawoni megi maini na watho urahetukirio na budget iri irathomirwo ona twacokereria ri tugukorwo tugithie na mbere na ikereka ringi ria tabarira ya bururi handu waruma Ndagwo David Njogu wa Kimani na ndi muciaria wa guku 1964 ona thigira wakwa wiku wekangu na kinya mundu mwandike ni thirikari no hinyiririo na ithuĩ tutinamĩhĩtũkia ucio ni wira wa Ruto na Gachagua ucio Gachagua tu vice president hamarĩtwa njĩtagwo Kairu kana Baseman na nduta wĩra wa nduthi na biashara fulani cia kwendia indo cia thitima ndi muikari wa Gabete Kahuho finance bill kuhatuka kwayo ni kuragiriire tondu ni bururi ni gukura urakura uyu na kwiragwo leader utangitua matua maritu thiini wa bururi wake bururi ucio ndurigagia wega Ruto matua macio atuite ni matua maria magiriire na nimo magiriire thaici bururi uguo uhana nie njĩtagwo Sami kana Mambo ndi muikari wa guku Karuri Banana na ni gukombora uguo ni matiga guturaga tondu ithu ni ta guturaga maraturaga na matire gwa gututhika uguo ni mahote gutu consider mangitugoitheria maguta ta ithu andu jesi ya nduthi turahinyiririo muno turongererwo maguta tugakorwo ningi tuongererwo maguta mau customer ndarongerera fare arakwira onake ndari mbeca uguo akora wira waku no gutinda ugitengera. I'm Joseph Kilio Moya ndi muikari wa Kahuho financial bill ndinamĩtĩkĩrani tondu nĩ rahatĩrĩria andũ aya nyinyi ta rĩu rĩ nĩ ndinagio 12 nĩ KRA yet another gain on that